kahiũ ũguo atĩ nayandĩkĩtwo ta ũũ nĩngũmũthomera Kariuki Kiarutara 36th anniversary na nĩ ya ũini ndiũĩ kana hihi nĩ harĩ na any other member of the family wa Irimũ. Yes, kindly come forward please. Ndĩ no tũnyite kahiũ ũguo ona twanyita kahiũ twĩ haha inyuothe wa Irimũ ũka Kariuki arendwo agĩkahuhe. Haya, Gondo nĩ wĩharĩrie rũgama hau nĩwe mwene ũhoro. Haya, ona wena ta mũhake ũmũthĩ ndũngĩũrio nawe nĩkĩ ndũmũhakĩga ũguo basi. Rĩu nyitai kahiũ na the daughter and now rĩu ndiũ tũkũina rwĩmbo rũrĩkũ tondũ rĩrĩ gwa 36th anniversary. Kata keki tirauga kwamũkĩra keki itũ ũrarũma na kanua ũramũkĩra na moko o ũrĩa mũrĩrana na Kariuki ũrĩa mũkuona kwagĩrĩire we nĩwe ũkuona. Haya, ũromĩamũkĩra ũrarũma mũricie keki tuone Shoke na hani ya kuhelo dali huko na galeria mafans ukanigetha onekeri abaige kadani thi uguo we haririe wega Kariuki we haririe wega tondu riu mundu uria uharagiria Kariuki hindi iria turamuona hindi iria roka gutuinira uria umuharagiria haha kana wona uria asimatukite we niwe tunegagiriria jambe no ihunite uguo agatũringithĩria rwĩmbo mathaa matano. Kariuki ta wĩharĩrie wega tondũ ndĩrenda gũkũhe very special moment. Ndĩrenda the wife o ũrĩa ũmũharagĩrĩria Kariuki wambe ũmũharĩrĩrie wega ũmũnengererie gakeki wega ũmũtinĩrie gakeki in fact wega akũrĩ ona no tũreke ũgatinie kuma mĩini ona kuma harĩa mĩini kũnengere kahiũ tinĩria njamba ĩyo gakeki kuma haha ũmũtinĩrie wega ũkabange wega o ũrĩa ũtũbangagĩra mũthuri ũyũ agĩũka gũtũringithĩria rwĩmbo tondũ mũthuri ũyũ hĩndĩ ciothe stage ithe ndakoragwo smart mĩaka 36 miaka 36 kunengererie gakeki na nĩakarũma wenawe Kariuki mũrũmie kageki nĩwakrio nĩ ndakanja acaci arĩa marĩ gũkũ nĩmagũka nĩgetha makorwo makĩnengereria macambĩki
Omundu ni mukurehirwo keki hau ona waga kolomio umenye keki wetinitio ni kariuki no kuoya ukuoya ukimanengagiriria nigetha tuthie na mbere na rwimbo tutikamboeke ri kuona Benjamin unginjitikiria no tumieherie haha twambe tumeige haha wairimo oya keki ino umeige haria riu wambiririe kumidistribute kogwe macambiki uguo umidistribute kwe macambiki riu ndĩrenda tũringithie rwĩmbo stage ĩno nĩ itũ kuma kũrĩa mũico nginya o mũico ũyũ rĩu nĩ kũringithia rwĩmbo nĩ mwĩharĩirie okay arĩa mendete gũthũngũtha nĩ inyuĩ nĩ mwanoga kidogo no mũnjĩtĩkĩrie tũgakũngũyagĩra andũ aya hĩndĩ ĩrĩa tũrakona nao maratuona. The band, are you ready? Yes. Jamaya marebe. Msema tuwanebe puko tayari. Yes. Na the lead guitar. Koja. 1, 2, 3. Koja kidogo. Niodo. Koja kidogo. Niodo wa ado a electronic money. Ado a M-Pesa. Ni inyuĩ ndĩrarĩria kurugama na kariuki Kiarutara hindi ĩno tũramuona nake aratuona ũgũthiĩ harĩa ha M-Pesa ũingĩre ha buy goods and services ũthiĩ harĩa ha till number nĩ 4261392 nĩngũcokera till number 4261392 oya thimo yaku ruta thimo tutwarane hamwe ngurira na to twekere bude kuhuthira ruga ya guku ngurira kariuki mushuba omwe ngurira 4261392 nego kurehera ritwa Joseph K. Mungai. Right about now, introducing on stage Tumete tukorwo guko aturingithirie rwimbo wega wapi kelele wapi nduru wapi makofi ya the one and only kariuki Kiarutara.
gikombe kia mai acoke handu ariku acoke handu ariku ine kaire bua ata neinyu ndirenda tuine na inyuĩ neinyu ndirenda tuine na inyuĩ we kwanja urauga aca tambo tuinire kamwe ukaha hau ine kamwe ta tuinire kamwe